Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti na John Mwake na harĩa mũkwĩroragira reke ningĩ ngũtware thũgũrĩ-inĩ na mũthĩ ndĩrenda gũthomithia ũhoro wa thogora wa mĩako harĩa ũngĩona kana ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra na nyũmba na ũikaro waku no tini gũkorwo gĩgũtarĩria tũgũtũ tũtarĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Digro Squared Limited no nĩ memerekia mũrĩhĩre tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thogora wa mĩako na ũrĩa mũndũ angĩgĩra na hake ha gũikara koguo ikorwo na kĩũria o gĩothe nĩ ũikara ĩkũheaga namba yao ya thimũ nĩgetha mũgaikara mũkĩaranagĩria nake nĩgetha wĩgwatĩre haku ha gũikara nyambe ndĩmũnyite ũgeni etagwo Samuel Njagũ wa Nyambura Samuel Njagũ wa Nyambura ũhoro waku Timoru Mr. Njoroge yes thengi mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri nĩguo ũhoro ũrĩa angĩhota kwĩgwatĩra nyũmba na ũrĩa angĩhota kũigithia na nyũmba yeah karibu sana Digro nĩ kĩ na no Digro nĩ tuge nĩ ũrĩa tũmĩkoinĩte nĩ rĩtwa rĩa kũrehe mũndũ wothe hamwe ũrĩa wĩna desire kana wĩna kĩoneki gĩa kwĩgĩra na nyũmba kana kũigithia tondũ ona rĩminĩte direct growth koguo nĩ wambĩrĩrie gũkũra ũrĩa hana nigetha uhote kwĩgwatĩra kana gũthiĩ makinya macio mangĩ Digro mwamĩambĩrĩirie by the way Digro na history tondũ wa mbere twambĩte gũkorwo tũkĩdeal na plots na mĩgũnda back 2009 no thutha ũcio nĩguo tuonire nĩ wega tondũ muoroto mũnene mũno ũrĩa ũngĩteithia mũndũ makĩria arĩa maikarĩte thĩinĩ wa urban areas kana mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩnene ni kuhota kwĩgĩra handũ ũraingĩra rũcinĩ na hwainĩ rũcinĩ ũkaima na ũgacoka hwainĩ ũtekũrĩhĩra so diversify tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũhoro wa kwĩgĩra na nyũmba rĩu nĩ mwambĩrĩirie gwaka nyũmba na nĩ mwakĩte nyũmba nyingĩ nginya rĩu kuma 2018 nginya thaa ici nĩ tũhotete kũhe andũ 700 nyũmba iria mũndũ ena safi yake aratonya gwake na kwĩna ingĩ cirathiĩ na mbere gwakwo ta 400 koguo mwaka ũyũ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tũkorwo tũhete makĩria ya 1000 nyũmba na nyũmba aga hĩndĩ-inĩ ya covid andũ nĩ macenjia mũno mũrorere wa mũndũ kwenda gũkorwo na hake ũndũ ũcio nĩ wangegirie mũno naniĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa covid yokire twĩcirĩtie ta kambuni iria ingĩ ciacokire kũhinga ona ithuĩ nĩ twakorwo na kĩũndũ kĩu gĩgũkũgiria tũgĩthiĩ na mbere no perception ya andũ moka ta ngenaga mũno nĩ atumia tondũ nĩ mokire amwe makĩnjĩra ta rĩu korwo nĩ mandirarĩ na kanyũmba ta gaka kana okorwo ndirarĩ na nyũmba te no yangi mahetwo rĩu ndingĩramaka atĩ ona wĩra wathira atĩ ngũikara kũ tondũ rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtarĩ naguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hingo ciothe mũtũrĩre-inĩ waku ũkĩmenyaga kĩrĩa ũrĩrĩa na ũkorwo wĩhumbĩte no korwo ti expensive no korwo na handũ mũndũ atangĩũka gũkũrutũrũra rũcinĩ atĩ nĩ ũremirwo nĩ kũrĩha rent koguo nĩ mathire ũndũ ũcio nĩ wa maingĩrire na handũ ona ku backtrack nĩguo magũrire mũno actually kĩhinda kĩu gĩa 2020 2021 na 20 rĩu ona tũgĩ proceed 2022 nĩguo twahotire kũdeliver nyũmba na haraka mũno nyũmba 100 actually mĩaka ĩyo tatũ twakire nyũmba 450 na uptake ya nyũmba ihana atĩa andũ maroya nyũmba atĩa andũ nĩ maragũra nyũmba they are really buying no nĩ kũringana na offer iria tũramahe tondũ nĩ gũkora rĩngĩ ta ithuĩ nĩ tũrahota kũneana na ihenya mũno no nĩ ũkaigua kũrĩ ona kambuni cirĩ ona thĩna tondũ rĩngĩ maũndũ ithuĩ makinya marĩa tũrakinya namo marĩa rĩngĩ marakinywo rĩngĩ tũtihanainie makinya koguo niĩ mwena wa Digro ndĩ mũrũgamĩrĩri nĩ ndĩrona uptake nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kĩambatagĩra makĩria na noguo andũ na demand cia andũ cirathiĩ cikĩongerekaga teke tũkĩha nyũmba tarĩu tũraragia na kamwe gaka ng'ethe mũthenya ũngĩ na no ndaigua njũria kĩũria kĩu mwako kawĩgoro atĩa mwako wĩ goro na wĩ stress tondũ tũraiguire atĩ gwĩ kũndũ gavana arakagĩrwo residence yake rĩ 300 million ĩyo nĩ exaggerated too much na mũkenya ndiũĩ kũrĩa tũkarorio tondũ ta twathondekire tũ demigods ngena mũno mũkĩaria rĩmwe thĩinĩ wa topic cianyu mũkiuga ona ũhoro ũcio wa gũkorwo na ũhoro wa
gukona county icio nyingi ni cirakorwo ci meaningless tondu handu ha kurehe solution ni ku burden mundu wa kawaida, handu ha kurehe solution ni kurehe cirarehe more troubles tondu na urakora ona governor ringi kana ona gukorwo na county icio nyingi urakora na andu aingi na ringi ona matire na know how koguo ti guteithia marathi guteithia ni ta gupampa turapampa andu acio mathie mone handu ha kuria ndiu kuria kiria twarogeirwo no ni ndikwenda gukorwo ndi more political tondu actually no thogora ni marakorwo hingo ciothe tariu ugakora maundu handu ha kuhutha ni kuongereka marongereka kurituha na tigona nginya price nginyona kuikirirwo ikwaso nyingi ringi ukiuga ni ukienda gutuika mukuria kana muigithia kana muonjoria thini wa counties tondu wa gwikirwo mawatho na mundu nginyona uria uraneyo haria ndarigwo ringi haria guteithia ho kuri andu ega taru ni jamanitie na andu ega thini wa miako no gukora mundu ni arathi nginyaga gutara na ndari na undu ucio wa wiyendi ati ringi no kirio ngienda gukuruta muhuko ringi ni aragutara na agagucokithia maita meri matatu no ngihota kumu understand arenda udeliver wega tondu nyingi no akimenya ringi andu mangerekererio maikare matari na mawatho no gukora mundu ni andu ni moragiria andu na miako. Thank you muno. Projects yanyu ira ureketie na iria na mbere ni iriku? Twina twambiririe Kiambu na Kiambu ni gukoretwo gwikwaga muno twi haria thathi-inĩ handu hetagwo Kist thukuru wa Kist no hau opposite ne hejira uguikurukira hau hakuhi na Kirigiti na ni turi na igero waka na ni turi na igeno ya bakasi ni ciathirie cio cioirwo haraka teno ndirona TV ni ya kuria Kirigiti ni haria kianda twina Kirigiti hau hena nyumba ta 500 Ruaka na bakasi ni cio ciroka around 700 nyumba ici cihana ta nyumba ici tatariria mundu ni cia uigana muiga cigana atia na ni cia mbeca cigana? Okay, twi types cia thogora methemba mingi kuringana na haria woka na uria na haria na nyumba iri ukwenda ta twi nyumba iria ndiku no uke ungiuga ni urenda kuingira hwaini ni guka na urihe na wingire nyumba na mirihire bado no tofauti no ukiurihe cash na no uke nyingi uge ndi na tufesa tuigana u no ni ngwenda kuingira nyumba ndihage rent to own urutire ka deposit kana wigirira kanyamu kanini nigetha tuguteithiririe tondu kwiragwo ungienda gu succeed hingo ciothe borrow investments ugikomba investment kiria wikaga ni discipline ugiaga tondu no nginya urihire na ni kindu gia value riu ndurikagwo na mbeca cia guitanga tondu hingo ciothe ciroka cirekeire thini wa plan yaku tareke joke haria gukorwo ugitonga easy ugikomba investment. Paul ni ndagutinia hanini na ndiriga atiriri nyumba no ri ngumio ya off plan ni kianjiririo kana ngumio ya ndiku bado ndihage rent yakwa kwina mithemba itatu kwi andu aria ringi makona okay taru nyumba ndiku ni undu ni mbeca cigirirwo either tugakomba kana mundu unge agoka akaigithia nigetha akendia tondu muthemba uria ithuĩ tu-deliver affordable ati ona no ikorwo njira yaku ya kuigithia ukagura tugiaka handu haithu tugakombe maruni bengi no igure magiire na interest nene we ugoka ukaigirira tugaka twi hamwe twi partners watu warikia nyumba uria tugukudeliver na low than half the price of the market price okoro thoko taru okoro ta Kiambu Road nyumba ta 3 bedroom range 14 to 15 million ithu tukudeliver na ta 3 million okoro wambiririe na ithuĩ twithi okoro wokire twi gatagati tugikunengera na fo yani kuringanaga na haria wokira na uteithio wa bia ciaku atuteithia atia koguo ringi nituge uria wa deliver na ringi na nyingi ni ta 5 million twaguhe chance ati ona okoro ni wendia na 10 million it's a first price no kwendia na ihenya na wone like 100% return on your investment. Koguo inyuĩ taru ni ndenda kwarariria na inyuĩ for example ngwanjia atia ukaga tu just pop in uka twinjira twi haria offices itu haria twakite Kirigiti nyumba icio cia Digro apartment ungithie Google-inĩ tha ici twi mbere muno no
ni undu wa directions ona ndugutinda ukiuria mundu njira no Google directions igukurehe nginyoko igukuhe pin igukurehe wega thiku ici kana ona ukire mundu wa Uber korwo ndukiri na ngari kana ona wathi waruga mahali kist uge ndenda guthi na Digro ni wikaine muno ona wiki Abu Town wale offices itu ni ugukora andu wega muno welcome magutaririe wega njira iria ukuringana na uhoti waku tondu ithu tuteiraga mekaga maundu na kuringana na uhoti wa mundu kwi mundu ringi utangionera milioni 5 na nuthu cia kugura nyumba indiku twai kwira atiriri otoria oguthiaga uru ni ukorwo urugamite hatiri undu ureka handu ogukorwo we stagnant urugamite ona no ukurume twakuhe njira ya miaka 5 ati no ambe ukaigaga na ndio tugukuhe thogora wathi muno ta 2 bedroom ringi tugukwambia na 2 million tondu mbeca ici ciaku nacio 2 million tijiganu gukorwo gika ati no twa invest na twa reinvest miaka 5 ikamaira othio ugithiaga contribute gatonini mbeca iria twaka ringi muri andu ta 10 ringi murarutite mwaka uyu ta 200 ni tuona kanyumba kamwe gatigara gaiki twakendia at market price tukari invest na yo gathi na mbere kuruta ugikinye miaka 5 ugutuika we ni warikia ciaku riu tutigakorwo twina hathara na we ndugakona thire na mundu akona nyumba hindio niguo nayo gakingira ni kuri ingi riu specific project ugakora project na project ntumihaga timeline na higo ciothe ithu tukoragwo uria tungigocera Ngai ni ati tutire twakorwo tukiofa kamwe ni deadlines ithu tukoragwo twi mbere ya deadlines twakuhe miaka 2 ringi tukadeliver even ona mbere riu yo nayo no nginya tugayanie okorwo taru twakuhe offer price tani to get 2 bedroom twakwambia okorwo woka tutari tureka ground breaking no kunyita munyaka ringi ona wabina 2.5 nyumba radio milioni 8 no ni tondu mbeca ici ithuĩ tigukomba twa invest hamwe twakorwo twi partners ndugukorwo na thogora uria watari wa kwendia ithuĩ turendia ni ta gwaka twaka hamwe riu tugukugaira miaka 2 yo tugwaka nayo milioni cigire na nuthu haya kiuria kingi nyumba ino tondu wanjira no uhote gwaka nyumba iyo ne kindu na 4 million kana 5 million that's half the price ya market value does it mean quality ne ko compromise kiria gwikite thogora thini wa market ni so exaggerated na hende tuokire actually ona tukoretwo twina fight of with other investors tondu ni twagiririe ko explain the subject tondu andu ingi matue subject ya miako muno na ni kindu ni science na ni tricky na andu ingi ona ni magia pressure tondu ringi utoy undu ona mundu ni agukuhenia taru ona no uthii kuyakira ukore ringi turakwira nyumba ya ta 3 bedroom bungalow no deliver na 2.5 we na gafuroti no ukore ringi ciathie nginya wahuthira makiria milioni nginya 6 tondu ringi undu wa mbere uria wikaga muno okorwo ndu subject ukwirwo cumana na tondu ona ndu ni muthemba uriku kana ki ugakora werwo ciahuthika ta cuma 20 no ringi ni cuma ta 5 cikwendekana no tondu no undu wa mbere ti ati tuhuthie mwako tondu undu uri urona muno nyingi andu ni maragwithia miako ni gukorwo matari na umenyo wa miakire na ringi kwenda kwaga kuhuthira professionals ukaiga fundi wangu ringi fundi ni atene miako ire yakagwo ti hindi no taru he different ine muno taru thiku ici ni undu wa unyihu wa ciea ndungiaka na andu nao ni magire kanyamu taru ngari ni necessity ugukora no nginya provide parking ugiaka nyumba ni redo tondu ndukuiga mugunda kando wa parking ringi ucihithe rungu basement kana ringi first na second floor riu nyumba yo no nginya mi-suspend tondu ndungigiaka thingo na ndungi-partition nyumba iguka gwikwo parking immediately weheria partition ni loading no amishokia thini wa columns wa mishokia thini wa column and beam no nginya uhote ku reinforce kana kumikira hinya wa gukua load hingo ciothe thini wa miako ni horo wa gukua uritu uria urenda kuigirira koguo no wagirwo ni kuhuthira professional ndugagithie gwikira D12 handu hari hagiru thini tondu riu ugiaka nyumba itari suspended ihiga ni riteithagia okorwo riumite thi kana ruthingo okorwo riumite thi ni ruteithagiria gukua weight riu ni weheria ihiga
koguo acokia hinya wothe maguru-ini column-ini koguo no agirwo no kuma reinforce umekire concrete jaga thimiti ndugathime na wikire cuma njiganu nigetha okorwo urathie gorofa 15 tondu nyumba citu cia gorofa 15 gorofa 10 gorofa 12 ona utuka no turi ici ingi cia kawaida mwakire wa nyumba teo is suspended ni different muno na nyumba area etari suspended. Haya kiuria kingita tambitu hena baya kuya thimu nigetha mundu urenda kwaranĩria na yucoke twire horo wa riri ni ndirona nyumba ingi murikitie na imwe murathi na mbere na gwaka ni gutwira nginya thiini ikoragwo na ki na mudeliver up to what point. Okay namba citu cia thimu first no nginya wambe menye tu nigetha hote gukorwo na power delivery uguo ni ngoretwo giteithiririo ni Maibo kana ona ndimwete direct ni sweetheart wakwa ni mutumia wakwa iyo ungimuhura thaa ici tondu thaa ici ungihura ndi mutambo-ini ndingikuoera ni 0707 379 576 micokere ringi nigetha mundu amenyite wega kifogo mugwanja ona mitana githungu ni mekunyita ni jete mena karamu 0707 yes 379 576 ni assistant director netagwo Margaret Waboi koguo iko ni mundu etagwo Margaret Waboi ni kuri ya office ya haria reception 0704 969 128,969 so 0704 128 969 na mundu angihura taru maundu mathotheraria mothe ni ekuheo nginya pin na thio ni nyumba hari eri guthie na ni ona ndietigagira ona ni kwaririo direct no riu no ukinjaririe thutha wa ni kuheana ya kutukirikiriria ni nguheana hindi. Haya nituke horo cio wa nyumba kuma the process ya mwako ni wajira modira na professionals witikira go mawatho maria maigitwo thiini wa policies ya gwakae ni mawatho maguteithĩrĩria tiga gufight na watho tiga kwenda gutengera tondu finally uguthie wigirire bia ciaku ucoke wone hathara muno na thogora wa professional ni 0.00001 na kukuraihu riu wigirira 50 million ciaku na ni tuigua kihanji nyonya nyumba ingi ikigwa tondu of course ni kurehe wagagu na mukwaga mwihoko thiini wa manyumba manene koguo itikira ko involve okorwo ni ta handu ndui thaici andu ni marathi makari claim land riu ngina ndana ku disclose ra tutiri watho mwega wa kuga atiri no nginya he mundu uri uragura mugunda disclosure mugunda uyu wari wekahana gatia ringi handu hau hari kioro na ni hatomboku ni wacoka hekirwo tiri rules wehega gicokanio nigetha hendio kana hari irima ria githemba fulani no uria wa kwenderia ndana kwira nigetha hote kumenya uria hana no agirwo ni kuhuthira mundu witagwo geotechnical geosurvey okay eke pit test eke marima hau nigetha menye firmness ya handu hau gukorwo he rules hatire thina tondu no wike okorwo ni rules taru tungiuga ta area star rwaka gutikorwo na ihiga riu mutaro atakiabu no wike kindu gitugwo raft reinforced raft kindu wake githani kiranyitirira nyumba iria inyima tondu ni wamba kuheo information koguo nduguthie wigirire na bado ndugukuheo information kuringana na uritu uria okorwo athie gorofa cigana ona nyumba ciaku ikoragwo cia gorofa maita maingĩ cikoragwo cia affordability ndiroka na nyingĩ sharing of the cost tondu taru kuria muno twakaga ni kundu kuria gukuhanĩrĩirie na urban areas koguo plot cirio na goro na nikio wona nginya andu magithi kugura plot kuraihu tondu ability yao kana uhoti wao kinyetie hau no ri tondu turenda kuhiririe wira na town centers kuria kwina services no nginya tugikorwo tutari kuraihu muno na Nairobi tondu taru thaa ici tuthia maximum tuthia 17 radius 17 km from Nairobi nigetha na watu ndugagituike uri kombaina ngari ta ithatu nigetha uri kinya kana ukiuga urathie wira-ini ura force ume gwaku tuku no cokio tuku koguo na ni uguthie nginya ciana ciaku cia bigi gugweta nko itikuonaga koguo one thing tondu kundu kuu nakuo ni area prime migunda ina goro nigetha hote kuigwatira nyumba ko no nginya to share cost na one thing taru twaka nyumba ya gorofa 15 ringi na nyumba ta 10 per floor icio ni
kuka nyumba ni 150 riu ona ungikorwo kugurite kia milioni 20 thogora wa kuriha kia nanga ngirita 70 no wagayanwo ni andu acio no ungithire kugura wiki ni milioni 10 kana 20 nigetha wigire kanyumba gaku wiki hau so koguo ri nyumba no ukenjakira ri ni ukunjikira finishing kana ni ngukandikira finishing ni turi mithemba igana ona ni twitikagiria tondu andu ni innovative na ni mari different taste ni twakaga nyumba tukarikia structure tukarora safety ya structure tukarikia structure tukakuhurira jinya plaster oko ni interior no uge ni tugwikire kana we wikire koguo ni tukuhea option icio no tukurikirie twina mafundi mega muno maimite Kenya mathomeire thiini wa Technical College ijitu mene megugwikira design njega muno no ngikorwo wina interior designer waku tugwitakagiria tondu nyumba ni about taste na feeling ukaigua wi gwaku hekiure kingi ndona gikiorio muno ni andu mundu taruri nituge ni ndona kwina phenomenon ino yukite ya Airbnb mundu no agure nyumba yanyu acoke amikomborithio guo kana no uri arenda weka nayo nyumba itu kiria ni ndiri limitation no ugure ya gukomborithia taru kuri andu magurire na no marathi na mbere kugura mundu ugakora ni agurire nyumba akigia satisfaction ya gukorwo na nyumba yake no tondu o uria tuturaga ona ngihujia injiri yake kuri andu megutura matari honoku wi kuri andu megutura magikomboraga na we are not sorry about them tumahete injiri ringi no akoriwo we no ukwenda gutura akomboraga tukamuhe njira huthu riu uge no ukomborithagie kana ikorwo source of income yaku ya retirement koguo ngemikira Airbnb ni njega muno taru ona andu a diaspora tondu 50% of our supporters ni makoretwo makiuma ni tuhotete guthondeka witikio uria tondu andu acio makoragwo na kiha muno tondu araneana mbia akirwo no ndanacoka adeliverwo akuhurirwo mbica fake cia nyumba ingirako akene no ruthu kiria twikite ona kana nginya ndutuwe kana ndikuwe uraiki warikia ku invest ugakora nyumba yake itwo tag ya gifandi kana ritwa riria waheanire ukisubscribe koguo one thing nyumba yo ringi tondu wina kuwi no mitwe Airbnb ukiuma na kuwa kwa wina arata kumaroka gu ringi guku holidays no kumanengera safi magoka magaikara makunengera ngiri cia kuigana okorwo ni 3 bedroom kana ngiri 200 ni source of investment no coke nyumba yo no mikombolithie nginya na kawaida taru okorwo ni taru actually taru ona tukiaria taru heira customer ahurire ajira ndenda kwambia kugura tungi tutatu nigetha tondu ninguhiririe tondu we ringi ndire na formal retirement ati ningaheagwo benefit ngakoragwo na nyumba twako tutatu ndirarihia ngiri 30 wina shopping ite ona twana turia tugwitaga cucu tutingire mo ni guka gucera tondu wena kindu kireka ate kira mara uramahe na wina kanyamu nginya arata ni ukigiaga haya kiuria kingi ndenda tuone map ya nyumba imwe uraka taru hena nyumba uraka njeru na nirenda ku partners mutwarane nao iha twina nyumba turabia guku Lavington tondu uria turathi no gwa nduma taste na andu maratwira no twende uturehera mubango ucio tene twathiaga haraihu hanini ni tukorwo tura come up with very nice houses niguo ukorwo ihana ndirona uguo niguo ukorwo ihana ni design actually ona mubango rindi ni twambitie ri mundu no agiuke kuria guku ni high end guku ri ugiuka ukiambia na ithi ringi ukwambia na milioni 9 no thogora Lavington nyumba ta 3 bedroom ni milioni 30 no wale ithui at 1/3 of the price tukota ukudeliver yes nyumba no ya gorofa cigana iyo tugukorwo tukikorwo na gorofa 18 ithatu cigukorwo ci parking ni tugukorwo na utility area ta ground floor ni gukorwo na mall na ki tondu hingo ciothe no nginya consider andu aria ware hau koguo gukorwo na nyumba kindu 450 koguo ni mukuhe ndo kiria ya mortgage kana how will it happen ni woka tukiambiriria gwaka ni gukorwo na munyaka muno no igua thogoro ona ungigacoka kwendia no ne 3 times of your investment so kiria tugwika tondu process tuikaga no ndo nginya ukiorihe mbeca ciothe tukiambia tukuhea process tondu indo iria cirabatarika at whatever time cikanda mbeca hindi iyo koguo no tuoka warehe deposit ta ya 1 million tukiambia nyumba teria ni gukorwo na process ni gukorwo na hinda taria miaka 3 itari na interest urihaga gicunji twagania hekire kigindo na ngiorio hari arwaka ri ona ho ina nyumba na kirigiti wina nyumba rent yaku ihana atia nigetha no ngure
gatigia kanyamo kuria ngomborete ndio mundu agika mathabu make aria nete ona ngimaje ta Musa tondu matieciragia maundu mamwe no ma chief taru rwaka mundu wahotire kugura 3 bedroom na twambitie na kindu 3 million thaici rent ya kawaida otekirite kindu no gwika finishing unarihio kuma 70 na 2 bedroom ira kuma 35 to 50,000 ukakora ona kurika fa mbeca ciaku ni ta miaka 5 ucoke turi uri agira miaka igana rigima watoma njike mathabu ma naihenya ona miaka igana tondu tiris nyamu ndo ndi yaku forever nginya utigire generations haya nego kurikirikia mundu tondu ni flat ri kana ni nyumba ngorofa-ini ri mundu aheagwo kiki ownership kindu kujokeria na kingiri ndi mundu twage kombore kwa mundu ungi kwa thate ya kuiga kwa 70 ugatigia 40 no njira ya ugi tondu ona no githio gikombore kundu kungi ona less no kuonaga isi extra nigetha uhote gwika mahitaji mangi o mundu he kindu o mundu he mugu uri mutheca kiratu koguo we no mwagirirwo ni gwibanga na agirirwo hingo ciothe ukoragwo kiria income iri urarehe ni more than your spending ni koguo ni tukoragwo na nyumba ici tondu riu ni kia kimwe kia giki warikia gwaka ni yagwo occupation a certificate na gacoka uka process kindu gitagwo sectional titles ugacokia title iria titoria tene waheagwo allotment na yari dangerous tondu ringi mundu atigwo na title no acokia thia gakombe na inyo mutiramenya arikia gukomba mukorage ni gutahwo muratahwo ringi arimo ni kuri haruni ruria so what normally happen title iria acokio ni kufunjwo riu nyamu iria title iria karutwo kuringana na muigana wa nyumba iria ci hau ikarutwo o unit okorwo ni 2 bedroom na muigana wa square meters ciayo ikarutwo sectional title ukaheo title yako riu ona mundu ungi wi first floor ona angikomba na nyumba yake akomba na nyumba yake wiki tondu ni source of capital wega wa nyumba ici no kombe na wega wayo ni more valuable gukira ringi na plot tondu ni gukora nyumba ya 2 bedroom taithui tukirikia ona okorora igwa turendia thogora ucio value ya iguru makiria tondu nyumba ĩ value gukira plot haya ndero gokeje ni mundu gwitwo Kamiri wa St Mary ni ajira ni customer waku aratindika ndi mwe arajira ngeiria Digro ni MC Kamiri MC Kamiri wa kuria Nyeri ajira ni your customer haya matha koragwo haria matha arajira atiri if you have a plot, can they build for you and then pay pole like 6 years? Okay, ni tukoretwo ta hindi ya covid ni twakiria andu igana no ringi income ya igicoka thi tutiendaga kundiru muno no horo ucio no bado ungiuka ukorwo na gicunji kia 50 no tuke tukurikirie ukona 50% ukio safe kahora wakinya 50 ya BQ of course ni tukwamba kwa green na ithu tondu ithu tukuhota gukudelivera na less than 40% uri ungideliverwo ni the other contractor koguo ithu tondu tu developer no tuke tukudevelopere tuongere the other 50% tucoke tukorwo na mubango tukuhota exit itagwo build operate and transfer tukagucoka tugutransfer ile back kore yako ni mathina mariko muragerera hindi no muraka na mugiakaga ri muhotete kumaruga atia ai ni Ngai tuge guoko kwa Ngai ni tondu wa mbere mbeca ici ni nyingi muno wikiragirwo account ni ugakorwo na milioni taigana no wagirwo ni gwikira hakiri-ini ciaku kindu gigitwa discipline nigetha tondu mbeca ici ciaku ni cia aigithia ni thigino ya mundu na ungiria umenye nginya no unyitwo ni kirumi so ni ona ungicoka urore for the last 6 years tuhotete gu survive na tugacoka tugakorwo tukiwina a lot of awards ni andu aria ma deliver matari na rugano tondu thiko ici ni ngano ni nyingi muno mundu ni umuneire bia ni akwiriire kindu no yambiriria turugano undu ucio ni muru muno na thiini wa policy iria twina cio thirikari tutiragia na policy ya kugitira user kana uri uragura tutiragia na policies few no wega wina magoro-ini na discipline yaku wagirwo ona ni kwambiriria maisha maiguru tondu ni wona wina mbeca ci fegi icio ni mbeca ci andu na wagirwo ni ku deliver actually ndwagirwo ni kuruta profit before u deliver ndio ni kindu gituteithĩtie muno discipline ya ku maintain lifestyle area yagirire undu challenge ni andu gukorwo thiini wa county magakorwo matari na kwerea fiu ugakora mundu ni aroka ni mundu
wigitwo kitengo kina no ka tigukutara gutara wera oka ona no mwirire hagiruo ni gwiko no iyo ni challenge ho na nginya miako ine kundu kuingi muno challenge ingi twina yo riu ni anga ringi tari uguo andu amwe maga kwehokeka riu kihi kimwe ya gikati kwiragwo ciothe ni ciakati na ni kimwe ndu mena guoya muno thiini wa kwigithia thiini wa off plan no ithui ni tuhotete ku restore hope na trust na ithui tutina thina ni kurikira turarikiriria wajira wendo gwitigira kuhena namba yaku personal ya thimu personal na higo ciothe ona higo ciothe njugaga vision bearer ni ukoragwo higo ciothe na uhoro ucio na ungieherera noguo maundu mambagia kugwa namba yakwa ni 0723 545 204 iyo ni namba yaku ukiona office ni yakurema ni kwa full time nginya thaa thita cia tuku kuma the muciano ciri nginya thaa thita cia tuku 07 sokera ringi 0723 545 204 Dure he kaundu hi wona tutanahutia kegi uhoro cio wa miako ni undu ndiguona maundu maingi muno tiga mundu oririe kiuria na hingo ciothe twakiheana namba na no akiona no wathi nginya mitandao-ini no ukuriria ciuria twina Facebook no guturiria kiuria @digro_squared thiini wa Twitter no guthie thiini wa website itu Digro_squared investments no urie kiuria kiria ungibatara tondu kuriganaga no ria ringi ureciria haya mundu ngenda kuma haha agukore na mukore office ni cianyu na nenda kuona project ira murikitie nigetha nginya amenye project ira murikitie eguthi kunako muno no ke Kiambu ojinya office cirio hau isi haria Kiambu ugithi na Kiambu town haria ndakwirira college ni university opposite njira ya guthie kwa Kilima Tent of Prayer na ne ukuikati ne guhota gukinya ku no ria ciuria ciothe ria ngibatara yes tondu mundu ranjuria atiriri ati oria kaingi wonaga oria wina mwako munene noguo wina mwihoko munene no ungiona thirikari ikiuga ati uhoro waguo no wone how important it is ikoria atiriri nie na muthuri ucio tuete tuhete andu ingi muno mwihoko na no hope no nyende kumenya no hoye kumenya uhoro ucio wega niguo ndifange ona nie nduike beneficiary one mundu gitwa Bishop Arwe Muthukumi ajira no ende kuringana uguo atariria ati no njuke na kindu kinini njuke mbeca cio ndagutumira ri musiri invest nigetha na nie munyihanyiherie thogoro ya ndira nyumba naguo that is way that is one of the way agiko nduri no uhoti munene ukawoe kahinda kanene nigetha nyumba ici twarikia nyumba ici ni ciritigara tokoro taru oko block imwe na unit ta 120 nyumba ta 20 ni cia andu aria makorwo mwaka ucio mari hatangiri 100 ungi 200 ungi 300 ne tukuheire thogora munini tondu turamenya atiri nyumba eno aria maroka kugura inde kuwe of course thogora keiga nige gukaba we tondu korwo tuge woka waigana plan ya kwa ndĩramĩenda at this fixed time okorwo ni mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ndũrĩ na possibility ya ku reinvest mbeca iria so kĩrĩa ũgwĩka mbeca iria twa reinvest nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũkĩta nĩgetha mbeca ciaku ikorwo nĩ gũkũra ciakũra kia mũico kĩrĩa nyamũ ĩno wĩnayo rĩ noyo thirikari nayo ya ũhoro wa affordable housing is it the same concept kana yanyu nĩ tofauti tondu yanyu nĩ commercial hindi jinyona matwitite metha-ini nigetha tuma explain tondu ugirikana uhoro wa affordable housing ni abetie back hindi ya thirikari ya Uhuru mena Ruto ni matwitite kiria mekite ringi thirikari na andu aria me offices nene menda kuoya ngoga ringi wamera na magacoka magathi makarema ku explain wega ni undu muhuthu muno andu othe gutiri mundu utangibatara nyumba na hiko ciothe thirikari ndingihota ku deliver wega sorry ni kuga uguo kira private sector tondu ithui ni turi nugota gutuhanda na nikio taru waigua nyingi thirikari ni a lot of bureaucracy ingikambĩrĩria kwambia undu na a lot of process no ringi twera no nginya timeline no kinyere na ni uramenya ni ha ni uracira wega ni maundu ma miako ni methiini waku ni kindu wendete kuma tene ni kindu nyendete kuma tene na nyingi ndonire hindi ndaingira tene ndekite economics niyo ndathomete statistics no riu ndacoka ndona ni ndaingira miako ni ngingira engineering nigetha nginya every question ni ndirahota kumeansa nyingi ngakorwo no nginya korwo wi mundu wa guthikiriria mataro tondu ona
we engineer ona we ndagitari ndungithondeka ona we kinyozi ndungienja yes riu ni tukoragwo na engineer very able engineers na tukaraga thi tuka brainstorm na ndugekire guoya andu ati nginya ndungiaririka koguo ukoraga nginya engineer na ni ndimuhete wira no aragi point atari naki na guoya tondu ucio niguo riari asante riu ri namba yaku ya thimu tunayo gwenda nigetha riri nigetha mundu kwenda kwana tondu ndingi muno mere kwararia nawe no makariwa megukinyira atia ni 0723 545 204 iyo ni yaku personal koguo mundu akagia atia gera ku mundu ungi riu we ni uke direct na ngwerethere wega na ni hota kuya fail ni gukuhe particular time higo ciothe uke na ndugukora mundu ungi na ni gukiritwo ni andu ingi muno ngukugeithia ndageithika muno yuka ari gotha kubagweta ni mathani mathira kurikana pastor Gasingiri Reverend Gasingiri wa kuria Neema Church ni mundu mwe tunyitanagira nginya mahoya muno tondu undu uyu no kwenda mahoya nigetha nduganyitwo ni tama niguritwo ngeithia andu ingi muno metereire riu na customers yakwa munyakani ati ithuothe twina uhoti ucio wa gwika ati na nitunyitanagira na kambuni ingi ona cia wendia ringi ungigiuka uhoro ni wa plot twina mundu urathie wega muno ta Ciro wa GP na Ewama ni muranyitania ndu wa migunda ni arathie ni brother yake etagwo Portman asante koguo ni andu ingi muno ndi uria nguhota kuga horo wao thengi muno mathaa maitu ni mathira thengi muno ni wa gwitikira guka wathio geithie nyina Nyambura na maito Nyambura haria kama hindi sana thank you ucio mataro manene maingi no horo wa gukura Kristiano no waderire na njugwa kumucokeria ngatho anytime thank you very much thini wa studio tuma na mundu gwitwo Samuel Njagu wa Nyambura. Samuel Njagu wa Nyambura niwe urugamiria kambuni ya waki wa manyumba kuria kaunti ya Kiambu na guothe bururi-ini igwitwo Digro Squared na tukaragia maundu megi uhoro wa thogora wa miako. No wagwa namba yake ni akuhea thimu arariria nao nigetha mugitindike hau hangi kuma haha kama wara twara kuria kwa Nyandarua na gutwara Nyandarua kurite ukina ngofu kuria kina ngofu tugucamania na mubunge wao wa guthurwo na rita ria keri ugwitwo Kanya Wathiku ni ngucokera na mohoro maitu maitha ria 3